Itũũra-inĩ rĩa Riverside mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu tũcerete mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Vincent Iburo ũrĩa tũrakora mũtumia wake na ciana ciake marĩ na ihũrũ rĩtangĩtarĩrĩka thutha wake kũgũa na njĩra ĩrĩ na kĩriga akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Gatũndũ. Iburo ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 61 arakoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa kũremwo gũtiga njohi, ĩndĩ kũrĩ tarĩki inya mweri-inĩ ũyũ akĩrĩkana kwĩgũithia kuma ngoroba ya gatatũ na gũkua. Riboti ĩrĩa bamĩrĩ yake ĩreganĩte nayo makiuga ndararĩ na nguraro, harĩa agũire hatiarĩ thakame na nĩarĩ mũrute nguo magĩkinya kũmuona. Kũringana na mũtumia wake Mary Wanjiku, mũrume arakirie kũrekererio thutha wa kwambia kũhona, agĩtigwo na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩarĩire mũrume na gĩtũmi gĩa thibitarĩ kũgiria mone nguo iria humbĩtwo nginyagia ũmũthĩ. Ndatwaragĩra mũthuri wakwa irio tondũ akĩrĩ mũhonu na nĩ atuĩkĩte no aheo rũtha. Makĩnjĩra ndigathiĩ wondi, thiĩ kashieti. Na rĩrĩa ndathire maheire kĩrĩra na niĩ ngĩkĩmera tigai kũhe kĩrĩra kĩingĩ, rekei ngahe mũthuri wakwa irio tondũ no ko nĩ mũhũtu. No maheage ũhoro kũhonja, ngĩmera rekei ambe anyue karia na arĩe irio rĩu mũthiĩ na mbere na kũhoya ũhoro ũcio mũrahe. Ũyũ akahe ũhoro, ũyũ akahe ũhoro. Rĩrĩa ndamerire ndĩrenda gũthiĩ kũmũhe irio ũmweririe ũcio ũngĩ kĩmũhe hau hangĩ ũrĩa gũthiĩte. Ũcio akĩnjĩra mũthuri waku nĩ arahurũkire ũtukũ. Ndamerire aca ti mũthuri wakwa ndĩratigire mũhonu, na makĩnjĩra nĩ arahurũkire hwaĩ na araimire ngoroba ya gatatũ arerekia thĩ. Andũ a bamĩrĩ noho nĩ mareganĩte na maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mwĩrĩ wa Iburo marĩa maugĩte akuire kumana na nguraro cia gĩthũri na nda thutha wa kũgũa. Niĩ rĩrĩa ndakĩhumbũririe mũthuri wakwa statement ĩrĩa mahete makanjĩra atĩ aimire agwa na mũtwe aringwo haha, ndiakorire mũgũthe haha, no ndamũhumbũria ndirĩ handũ ndonire atihĩtio na ndirĩ handũ ndonire agũthĩtwo, no na haha ndonire kĩrema na akaimba haha. Ngĩmera kũringana na ũrĩa mwahe kũrĩa nĩ kwaga kũringana na ũrĩa mũndũ wakwa hana. Ngĩmera korwo ndakora mũrwaru wakwa gĩtanda-inĩ na akue nĩ ingĩaiganĩra, njokiai o gĩtanda-inĩ harĩa arakomete. Na magĩkĩndwara o kuo, ngĩmera ngwenda kuona hau arahaicire igũrũ na aregũithia. Ithuĩ ta bamĩrĩ ya Iburo nĩ tũtigĩtwo na ciũria. Kĩa mbere rĩ, harĩa mũthee agũire rĩ, hagire kuoneka thakame ona gatatanĩtio. Rĩa kerĩ nĩ gĩtũmi gĩa kũrutwo nguo iria arĩ nacio akĩikia tondũ ndangĩkorwo aikarĩte thibitarĩ atarĩ nguo. Kĩũria kĩngĩ, haha agũire rĩ, agirie atĩa kuma ngoroba ya gatatũ kunĩka ona ha? Kũringana na postmortem ĩrĩa mekire, niĩ nĩ ndonire hatirĩ na kĩhoto gĩa kuonania atĩ mũndũ ũyũ aimire igũrũ akĩgwa thĩ. Ĩndĩ bamĩrĩ ya mũrwaru Peter Gĩtuhũrĩ onake wĩrĩkanĩte kũgũa na gũkua ndĩnetĩkĩra kwaria na andĩki a mohoro. Riboti cia borithi ikĩonania kũmete thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ arĩ na thĩna wa meciria na agũire mũthenya ũmwe thutha wa Iburo kwĩrĩkana kũgũa. Bamĩrĩ ya Iburo ĩgĩthiaga na mbere na kũharĩria mathiko make, ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria, thibitarĩ nene ya Gatũndũ ĩgĩthing'ĩrĩrio kũheana macokio. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.